will strike a blow to the organization's ability to perpetrate violent acts throughout the world. This is the first time the Department of State has offered a reward solely for information on Al-Shabaab's financial networks. Naho neho kana riboti ya uhoro cio waito-ini gututirihira mohoro maito na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara mangi ni wona cihanda thaa ithatu cia rucine. Ni ndirona mundu gitwo Dr. Paul Kifisho ria ranjira na ninga kwira not accepted no ni tugukiaria na thimu mundu gitwo Dr. Paul Kifisho. Haya mundu gitwo matirikaro gwaka gwathigaithika muno mundu ranjira atiriri ndona uria raiga tikavira ciothe cikoragwo na county. Kilifi is home to Bijikenda 9 tribes. Counties are former district. Ucio no mundu anyandikira ranjira etagwo nyaga kuma kundu gwitagwo Banana. Haya mundu giakajira etagwo Nicholas Nganga kana Nick kwao ni kuria kundu gwitagwo Sabasaba gaithika njoroge na ugeithirie Kamau muno na unyandithirie my wife muthenya mwega etagwo wa Viki. Muthenya mwega ni wendithirio ni mundu ugwitwo Niki kana Nicholas Nganga ekuria Sabasaba wa Viki ndwake ndithirio muthenya mwega ni muthe. Haya mundu gwitwo Mathenge wa Kabiro okamaunia muwe muno. Mathenge wa Kabiro ri ndiro amuona uria wa Solai ni ndamuona muthuri ucio na tutire gaine ajira atiriri umuthi ni marathie mathiko ima relative wao gwitwo Mama Muhiato Ferithi wa Irimo na the barrio igukora kihanika kuria kutagwo Shamata scheme kuria Nyahururu. Ucio ni mundu gwitwo Pole mundu na tugakwendera thabari njega mundu gwitwo Mathenge wa Kabiro mugithie mathiko makumagaria mundu ucio guo of your relative gwitwo Mama Muhiato andu ngima mwe Ferithi wa Irimo wa Delito na ni kuria Shamata scheme kuria Nyahururu. Pole ni sana ndamenya ko ni kundu ciro wa munyeki na mundu gwitwo Katame kumenya muno wagweta Shamata wagweta Shamata ri ni kumenya ko muno reke nawe geithia andu maigana na wageithio ni riri by the way ni Kameri wa St Mary's no ru ni atukire MCA wa Konyo ndageitheka muno koguo twamwita Kameri wa St Mary's andu nimekuririkana na arutira wira Akonyo andu Akonyo marutira wira fio atari na itheru na Konyo ikoragwo kuria kundu gwitagwo Mathira gutiko kwa Mheshimiwa Deputy President Rigiji na no njetikirie ndume Konyo kana ndume Eric wa Mobi kwe Rigiji mutume andu aingi ni maragiika muno ni uhoro wa NHIF nona NHIF mundu kukinyeria Eric wa Mobi mubunge wa Mathira akinyeria Rigiji ndeteno ati andu aingi NHIF kadi ya NHIF irariha tu ago mundu ni murwaru ri na ringi ta cancer ri wathi thibitari ri ukerwo ndigukurihira kukungi irariha tu o kindu gigwitwo o ndwari no ndirariha specialized treatment wakora mundu ero ena bill ya milioni 3 Kenyatta milioni 3 na NHIF ikuriha 450 icio ingi urutako wa mbere ru wina murwaru thibitari na ni mwarwara gwetha mbia no na kwena thina muingi muno kama ungitwiria andu ingi aria maratirorera muthenya wa umuthi mathina maria menamo either mundu wao ni murwaru na matire na mbeca either mundu muratayo ni murwaru na nietitio handu hothe tondu kama guti mundu tigiti urahota gutikohonokia ciringini uria muturire wina goro ugakora ati kadi yaku ihoire kana thimu yaku ihoire o mundu no na urita ngiri mo kamenya ndina teithia handu tondu aiko kwendo milioni 5 na wina ngiri 2 guteithia mundu atia thirikari kugerera na no hura tugikinyeirie Rigiji amenye uria megutiteithiriria uhoro ucio wa kadi cia NHIF na uhoro wa urigitani tondu ngone thirikari ya muingiri kumenya uria kungikwo uhoro ucio ni mukinyu na ni mane kurito ni kurito yes o muthenya ndiraga gwikirwo group correct o muthenya riu karigo atiriri oguo waiga waheana kido ucio wa TV aheana ngiri correct ucio wa rucine aheana ngiri na 5 wakirigo atiriri na ni gutari ndu nawe nduri ndu na ithu tutiri no ri ukona atiriri murigo uyo na ndiko no ningieka atia tondu gutiri murimu nduri njamba na gutiri mundu koragwa andikite handu akaiga mundu witu arware na makiria murimu wa cancer Kamau nona cancer kaingi andu mathiaga thibitari yake iyo rifaro kana ino ya Kenyatta ugakora mama mundu ndari bia na no urandikirwo biro ukarigwo tutiembe turigiro wa mbere kurwarirwo ni mundu wanyu ni murimu enough ni murigo enough murigo kwamba gukora mwena mundu urwarite na thibitari wina ruo wa mbere ucio ni murigo ngi muiganu haya ucoke ningi wongererwo murigo ngi wa bia na mutiri murigo wa guthi kuhoya ndigutiri kindu kiu kama uta mundu guthi kwara ruhia heo bia
kuhingura group ukoragwo ari thina reke tu ambe geithia andu ri tucoka tuthie ngathie acha ona ndaremwo ngeithi ona thimo nguhetwo ni Katari ni atuika irrelevant okay ndegitwarana na mahinda maya thimo yo ya kukata okay gatucokererie na ngatheti tucithomete uria ciandikitwo ino ya The Standard makoragwo Mombasa Road na Daily Nation ikoragwo Kimathi Street haya no koro Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Urona hana tebe. Oyo hatiri mundu ngi. Kata no tamui, to damui. Tiga kwe makithima mio nawe ni mwe atoko no mutumite. Nona hendra kwatiganya nawe iyo. Rugano rwa ndacemanirie naruo. Kai. Ndirato mama ke. Makuragia ki? Ndirathira. We, mshefa kari ki kiuru nake ni uramuhingicire. Nena ndi. Ucio natakiri mundu wa kirathi giake shwari mathi. Kabuni eno ya Maridadi Moto ndamenyire mwaka wa 2021 mubango wa kwonjorithia Maridadi Motors ni ureithĩtie muno tondũ kĩrĩa nyitaga o mweri nĩkĩhotithagia gũteithĩrĩria bamĩrĩ na mahitaji ma irio na matigari tugeka tũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjerera kahinda gaka ingĩmera maingĩre Maridadi Motors tondũ hau nĩ ũteithio rĩ hasa andũ arĩa marathiĩ retire mundu wa invest Maridadi Motors na ndakarigirete. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rũciũ haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Marakara nita kuiga poison thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo riria poison iyo ungeikara nayo ri yukaga igathukia nginya system ya mwiri. Hindi ria waga kurekera mundu undu wa mbere ukoragwo wi ngombo ya mundu ucio. Haha niho wonaga nginya mundu ucio akigereno ukagereno. Ukanyereria nene na ateragwo mari uturi ni magoka ni rwimbo rwa Jimmy wa Yune ni muiretu endaga akamurega ona gatari yo iriri we maguru mathaka rwimbo mari uturi ni mariuka agikora kuri ange maru mari uturi matiagiukire yes na riu tondu woguo ri yes njoroge ri ndureke tumuramure ngatheti ici twambe turute wira witu niguo wa kumuramura magatheti tumuramurete ru miaka igana mugwanja 7 years trio haha kogo ruti maundu maingi magituma na thume na igoti maundu ti maundu maingi magituriga megi horo wa ngatheti tukera Ngai ni wega ni gutuhe ugi o muthenya igatho kwi mwathani mwene hinya wothe mumbi wa thi na iguru nacio mena arwaru tondu na makitwandikira ri mundu othe ina murwaru wake poleni sana Ngai amahonie no ni njui ni kuritu ni njui ni kuritu akuriagira haya place junior high in primary says parent aciari ni mathiete na mbere kuheana maoni mao kuri timu iri yacagurirwo ni president William Ruto ya kuigwa mawoni ma andu iguru rigie githomo aciari makoiga atiriri ciana ici cito igukorwo ikirikia kirathi gia 6 ri aya amutaratara mweru wa CBC ri marikia nigetha riu magitwo junior high ri matigathie cukuru cia secondary tondu no anini ke miaka no anini ke meciria na cukuru iria cia secondary ni njioru muno
koguo ri o hanini turi marikia meka kigeranio kio gia CBC kiria megwika mweri uyu ngiri President William Ruto amukira report tondu niwe okaheana itua ri agatua atiriri ciana ici cikare o primary kuria kirathi kike kiretagwo gia 7 na 8 ri gitwo junior high matige guthie secondary toria wathani uri urari kwe wa Jubilee wendekithitie tondu kumatwara githomo kumatwara secondary matige twarana kana kuingirana wega na aria angi megukora kou tondu aya no wanini na aria ne agimagima ona kurukura tikatire Jubilee irendaga tire thirikari irari ho ya Uhuru Kenyatta irendaga andu aya a 7 8 and 9 nitugo megwitwo grade 7 8 and 9 nita not yo 7 ya tene 8 ya tene na form 1 ya tene ri marendaga thirikari irendaga matwarwo secondary haya riu eno ngiri kuratika training submissions kana medekiria mari andu mathite na mbere na kuruta there is a push to reverse the Jubilee administration's policy of sending young learners to secondary school kota gucenjio junior secondary koro kuria primary ni haya undu cio ngeno ngirora momentum kana diti ya maundu maya megi horo wa gutwara ciana ici ri by the previous administration to prepare secondary schools to receive the pioneer CBC class has been slowed down. Riu ona cukuru cia secondary ri itire na kirio ya kwamukira ru ciana ici kana gwaka tondu mafatie kuringana na aciari uria maruga tondu ni aciari maruga ti thirikari iroiga mafatie maikare o kuria primary athie marathoma 3 3 eno ya muchore ni agagithie hai eno university eno ya kiari kuma na kuri yari iyo akoro ni agathie cukuru wa secondary president ni agukiamukira report iyo mwisho wa mweri uyu na akimiamukira ni agakiheana itua riake kuri bururi ciana ici January cikimenya ikaroka ku tondu mareka kigeranio mweri ungi njoroge matoi kuria magathie January na nituraugite uguo na nuona kindu kimwe aciari marandegana kana na muno aciari marauga atiriri mwana wa standard 6 ni munini muno gutwarwo high school eguthie thukuru iri kuno atwarwo boarding tondu thukuru nyingi cia high school ni kurike cia boarding iri cikwamukira arutwo atia tuthi horo ucio ngi na ni guthondekwo gwa county njeru kwina mubunge ucorete watho kana mutaratara wa watho akienda tugie na county inge ithano njeru thaici tukona county 47 ciongererwo ithano ciuke county 52 tondu mubunge ucio arauga atiriri bururi uyu kwina andu ahinyeririe atiganirie mabati ona kugitirwo the rights of marginalized communities namwe andu aria ahinyeririe thini wa bururi uyu ni andu metagwo abakuria rurire rwa kuria rukoragwo thini wa county ya Migori iria andu aria mari kuo kwa wingi ni arurire rwa Jaruo gutire hindi no ni ma ukaigwa mundu arurire rwa kuria ni athurwo governor kundu ta county ya Migori megutura maikarirwo ni ayangi megutura mari ahinyeririe ni ayangi koguo county ya Migori ya hurwo gicere gitwo county ya kuria county ya Busia nayo ni kuri andu mekuo metagwo abateso acio nao gukagia governor kou kihoro muhuthu niguo county no ya Busia nayo ya hurwo rutere rumwe rwayo na rungi rurutwo hangi uguo no mihaka ithondekagwo njoroge ndio na thino ya rimo ni muthungu okire kumigayania gwikwo kaundu kugia na county iretwo Teso ya andu a ruriri rwa Teso tondu makire kuo kuko gene kundu gugwitwo Pokot thaici gwi county imwe twetagwo West Pokot ukuri angi maraiga twetagwo East Pokot twahurwo kuma kwi Baringo na kwi West Pokot tukorwo na county ngiretwo East Pokot na hari gitumi gia kuga uguo tucoka tuthie kuria kundu gwetagwo Mount Elgon kugia na county iretagwo Mount Elgon etinio gatagate ka Bungoma na Trans Nzoia neguo nigetha kugia Mount Elgon County area igukorwo na andu metagwo the Sabaot the Sabaot okay andu cio matire county yao na kabira ici ingi cia Kenya nyingi cia cio nire county rukunge kwa guo ri gutire undu takire consequences no guko kundu gwitwo county ya Kitui na nene nei ikoragwo nene muno Kitui nene na no yo yagiru ya horo ithatu county na ya Kitui ri ungimetueria ri nirenda atiriri nirenda mwingi nona mwingi
kuthondekwo kaunti ya Mwingi Kitui igaywo meri korona Mwingi na Kitui meko guo ri ni kuga ni tukuongerera ite cia abunge atumia tondu tumathuraga ge county abunge othe makinye aigana abunge members to increase from 416 to 426 abunge 354 hari iguru 354 5 more women representatives senators ni tukuongerera 5 tondu senator agithuragwo county ona igwo ndari gwa member of parliament kamara ko kiongerera o 10 tu hari county 5 kagukorwo na area county gukorwo na abunge igwo nani ndari gwa hau eti county 5 abunge makoma ri 349 na diege kilo 54 yes ni utarite ginya nominated ru ha kira geto macuka 10 riri mongerera ru mutumia na senator ru eheretie riri senate makiongerera hau rugongo number 2 ri magituongerera senate senator ni ya 5 na othe ru moke 72 abunge ri abunge atumia mongere wa 5 o mongerero 10 kogo tutinongererwo riri tondu counties ni kana member of parliament matigucenjia ni ndanyita bunge ndi gucenjia ni county tu na wathani wa county now I get haya ni turerwo horo wa mbeca no county ukaga na bia igatumwo ogwo rubia guku ri kigena kire gitumwo ku county 47 ndikano kyo gitumwo ku county 52 nogwo akoni kiambu yehererio milioni magana maiganona Murang'a maiganona Nyeri maiganona nigathe gitumwo county ici no nginya yetherwo na uguo ndiroria atiriri Kitui yaiko iratumagirwo bilioni 10 ni kuneo 5 chande kuneo 5 kuneo rege kindu ta kenda tondu murigo uyu gukuo ni bururi wothe ndugukuo ni county imwe ni inyue bururi mugima bia igayagwo itigayagwo ati county yehereri acha haya undu ucio ungi ni riri ni uhoro wigie kaundu gaka ka minority ri no andu na mataringi njoroge ni mahuthika mona ta marahinyiririo na kuhenio muno siasa ine gutura meragirwo maundu na tukamthondekera county ru maheni mau no makinye muico wa muico ni maumira ma githurano gia president afati kugia at least 25% of the votes cast then wa county 24 ru ni the majority counties ru ni shoka county 52 divided by 2 ko renda go 27 counties 26 and half no gire ko more than half kogo ko 20 alira 27 counties kogo na no antu tigire ko na county na bakire igigayo na igire yagi ukoro ikire yagi ukoro iri tagigayo na igire na bota gigaya maita mere nike asha tarukurati katire tondu no na tuko na county 47 president akaheo 24 na nudhuni ni 23.5 tondu utikire kire ni gotire nudhuni kyo 24 kogo riu ri niguo ndeuga atiriri no tucoke thika ona yo tumimenye wayo coke county 53 no na thika oguo thika Ruiru Juja na Githurai ucoke gana andu aria mekuo ri woe Gatanga umirehe hau woe ito thika county woe gicere kimwe kia Machakos tuke oguo bypass ni racira wega hau githe tuge county igajia hari atiroiro igajia Ruiru ajia Ruiru ikuruke gwa Juja ithie thika ithie ginya na hari oguo Keno no ametora kuraihu makeji soke gwetonye oguo kihio mwiri oguo na hau oguo kinya ikamba kidogo ukocora corete oguo kinya ikamba na hari oguo kidogo ruai mabokoni mirehe na guku githe gia county hau hau ni uracira wega Kamau thikai na ni gukinya andu hakuyo milioni 1 yo ni thika county githe igwa netwa rucugie kwa 53 nigetha igaike aya heavy page rere itabi page 10 yes page 10 nginyire hotene page 10 aya ndio kinyete ko horo guthira page 10 ni honde haya kuratika kwena ciiko cia wikira ni ciongererekete muno guku bururi-ini andu marathecangwo tuhiu barabara andu magatunywo thimu ciao guoka nironie tukiuga gitengera kuria non copy mundu aroka magathinja nguku ciaku na mukarianira no kamagumagaria no kamera good night ta gutari thirikari ati mundu neyoka Kamau we nginya thimu na tena yako guo na thie nayo na ndingiaria ni tari we ndagurire na gatiga kugera ngero Nairobi no ri andora mathe cetwo na ibindo ningi muno he mundu murari ngathiti-ini ya Kiumia wa kuria thibitari wa Kenyatta oigaga
aruta wira kou na hange ko hari ndura muthumbura ni kuona andu magikua matwarwo thibitari mathecetwo na ifindo na it's a small group of criminals ni tumundu tena kuria turi tunini na ndikwenda gutwita uguo no ni tuo na andu acio mareciria ati bururi nduri these marauding gangs have dared the government and the message they have been trying to send has reached the government thirikari ne iguete minister wa ugiteri wa thiini etagwo Kithure Kindiki aragwa ni tuiguete ndumiriri yanyu imwana ici na riu andu aya metagwo human rights riu mureke thirikari irute wira wayo muache serikali sasa ifanye kazi yake kana tiguo riu erowe na mikoreno tondu nyue human rights ndikuona uria mungithi kurwa na mikoreno correct mureke riu thirikari etwehererie andu aya maratonya Nairobi no tangithi utekwihugura guoyo uria wita unino kwaja nona footbridge niguo cietagwo ici cia gukirira darasha tere ya haria ngara wamiona kugata kire kuru kugerera DCI ametaga miscreants kana ni miscreants tumundu twihowe turemi cora wiho ti mundu wira kuria ri no tondu na kahiu ni ndonge bicana nake na maroka mega kudi na okaga kuguthite thimu kwihogora yo gya kunyita kindu giothe wina kio uko guthitwo ugitua kwihogora agakwira jaribu aya ngi magakwira jaribu na tigo uguo ni ndikana Kenya ni kaundu twageire ndikora twakarutire kama uno ukore mundu ageitwo hau no kona fifi ni mikorera muitara mwina hinya wa kumuteithia no mugathi mwe bica mugathie arafu magahuthira tufindo na thegenge ya kuguru kwa mwithikiri nyororo thegenge kire akawaya kare ka mwithikiri no na mwithikiri ndio na mwithikiri no reto nya waya tuige to study tunyamtera twaya tu ndatuona tu tuige tu kuguru ni kwa mwithikiri ne agato tatu study tondu twikaga atiriri no na tu ba kuguru kunyite gutikagonyoke tu ne tu maudhira gutheca andu gatonyorio mugongo gakomerera nda agucia mafundi ma mithiki matatu study tu niwe agukakira haha egwakira andu ta haha guoko handu ta haha uguo muici nduge gucoka gekete kaundu ka suka igutheca na konjoroge kawaya karia kangitonyerio mugongo kaumagira nda ouch ono ngigathi handu hena andu ngita wimenyerere muno ni amakurigiceirie mundu takwendagira ega no ni ugako handu kirinde-ini thirikari iraiga atiriri we are coming for you immediately matiko-ini ya guturingi na muno guku Nairobi matiko tuimithia thayo jo ino ti thirikari ya mugoma acha hau kianda andu ethi marerwo atia andu aria mena thi wa miaka 25 makona murimu wa cukari ni marihagwo insulin ya tuhu they will get free diabetes medication from the government. Thirikari ndiritikagĩra mundu arute mbia muhuko ni guteithĩrĩria aiko wina murimu wa cukari na ndukinyĩtie miaka 25 ni ũrĩheagwo free insulin. Ũhoro ũcio waheanwo no ni ministry ni hindi kura hindi kura kũngũagĩrwo mũthenya wa thĩ othe wa kũrikana andũ arĩa mena murimu wa cukari kuratwĩkire minister ogwĩtwo riu minister ni Susan Nakhumicha Nakhumicha ni ndamuona aigire ni mekuheo mutaratara ucio wa kuheo free insulin na dawa cia kurwa na murimu wa cukari na nini ni maraugire thibitari ciothe cia county ciothe ni ire koragwo na diabetes clinics odomo na thibitari nene ya Kenyatta Moi Teaching and Referral, Nakuru PGH, Machakos County Referral, Coast Provincial General Hospital, na Kakamega County Referral. Koguo the mundu na murimu wa cukari ni arethia na akahe utungata. Na ndori kugeria kuhura na murimu wa cukari guku bururi na ndikinya kindu kingi gwenda thirikari ona no guhinyiriria ringi minister Nakhumicha na ndora mwe ruhongeni rwa ugima wa mwiri murimu ta wa cancer kwaje yeretwa ati specialized treatment atindo atiginya kadi yaku ndenge gukavira ona erorwo o mararorire ki murimu to wa cukari ni tuhe andu aitu mathondekwo tondu murimu wa cancer kana gutiri mundu wandike utiri mundu tangikora utekungararia ri tuthi page 20 haya na nitagukararia ri tuthi page 20 haya yes
Andå kä rä a kandi ä no nä rute wä ra å rä a wä wayo kandi ä NHIF nä ĩteithĩrĩrie andå mathondekwo nä getha tuge kuona rä rä hä ndä ciothe thaa yothe no ndä na ngurubu. President William Ruto rä rä a rarä kå rä a Egypt nä maraiguithanä ria na bå rå ri wa Ngeretha atä nä tå gwakä rwo ndemu nene må no kå rä a Tharaka na Kitui ndemu ä rä a kå thä ra ciringi bilioni 425 425 billion ä rä a ä retwo Highland Falls Dam nä getha maä maya mothe tarä u no noguo kå raura Njoroge kuma kå rä irä-inä cia gwitå Nyandarua kå rä a Murang'a Nyeri nä maä mau mothe marathiä kå na kuma na gå kå Ngong'u maä mau mothe mathiaga makoywo magaikå rå ka Indian Ocean mothe na mamwe mageragä ra ikamba-inä na kana nä kuo makä geragä ra ä tondå gä thiä kä rä a no nginya å kä gera ikamba-inĩ rä u nä kä o ndemu ä no ä rendwo yakwo ä koyaga maä macio nä getha tå rä me hectares 400,000 na ndemu ä yo tå nine thä na å rä a å koretwo å gä tå thä nia ikamba-inĩ guothe Njoroge kå rä mwo na kå u nä kå iganu tå hå ne matunda na twendie nja wa Kenya tå coke tå ciarithie thitima wa megawati 1,000 na megawati 1,000 nä nyingä må no no igane bå rå ri wa Kenya nä getha gatoke nä kagä raithi rä u å horo å cio rä a president arokire naguo Stephen Kalonzo Musyoka må tongoria å kä ama kä a Wiper na å rä a umä te kauntä ya Kitui na å rä a å koretwo arä minister mä aka mä ingä bå rå ri å yå ndamuona wega må no Kalonzo gå tirä må ndå ta mwä Kenya anakorwo arä vice president na gwake thä na ndå rä wathira nä ndirikanaga atä rä kamwe na tå ririkane wega biå he ndikorwo kwarä na mathiko president wa gatatå wa bå rå ri Emilio Moi Kibaki agä thiä mathiko akä å ria Kalonzo ndio kwenyu tondå barabara ma gå tirä rä u nä araumä rire må thenya wa ira aroiga matigwä tä kä ra ndemu ä no yakwo matarä hä two atä andå a kå rä a araragia ararä o mathiko Sekuru sub-county Itunguni village araugire andå matigå thamio ro å guo kũu Embu tondå gå thama andå 4,500 kuma Embu Tharaka Nithi na Kitui counties tondå nä cio kå hutio nä ndemu rä u arenda atä a kå ratuä kaga atä andå a megå twarwo må hara-inä wa nyamå wa Meru Meru National Park na kuo maretherwo må gå nda itoä kana andå a Meru nä megwä tä kä ra rä u Kalonzo arauga atä rä rä no Atharaka twambe gå tinia Atharaka maigire atä rä na Embu maigire ithuä tå heo mbia twä ke atä a twä bange må mbunge ngå he gä tä o må no ätagwo gä tonga wa må rå gara na nä ngå mwetha må ndå namba ciake no wahe nyonaga akä ria ciå ria wega må no marauiga gwä kwo fresh feasibility study gå cokwo rä ngä kå rorwo wega tondå kwaroretwo tene må no mä aka 10 mä thiru na nä gå cenjetie kuma hä ndä ä yo no Kalonzo arauga må ndå atanarutwo gwake rä harä ikaraga Njoroge rä kana atanerwo aume ambe aneo mbeca ciake arä hwo tondå twanona andå mbathä no akorwo na point twanona andå mathamagio kũndũ gwakwo bara kana gwakwo ndemu no matikarä hwo kana rä u gå kanjia ngucanio ya marä hi atanoima rä akorwo nä må gå nda wakwa nä ä ka 10 na ä kemo nä milioni 10 mwambe må ne mbia cigana cia milioni 10 milioni 100 ndä ciä kä re haha o kå rä a ngathi gå ikara ndige kwä rwo kå rä a ngå ikara cia ä ka ciakwa 10 neo na nä må ndå arä ho mbeca nginya ingä cia nginya gå thumbå rwo disturbance allowance na cia gå tha yani he mbeca wene mbeca njega må ndå å rä hagwo the actual value no nä thirikari ä ka nä nyå ya ndoro ä goro å kä raga mahiga ya ndoro tondå mahiga ndoro ndå ngä aka nayo rä ngä no mahiga no thame namo mahiga no ä rwo tharie kahoro thinamo na mabati nä mä tä nä rä hagwo må taragä rwo må tä o må tä na må mera wothe wä kå u nginya kahåa kä hwa å gakorwo handä te mä korobia ya haci å gatarä rwo kwanjia na nä tå ronire katunda kamwe å gatarä rwo ta mä aka ätatå kamwe karonora karoka kamwe nä tonire ne cingi 56 o må thenya kahea må ndå å tarä rwo wega mä aka ätatå nginya yani umä haha å thiä å hande na äkå re nginya hau ä rakinyä te marauga it would be inhumane for residents to be forced out of the ancestral land nä å ru må no kå ruta andå kå rä a matå rä te na kå rä a kä humo kä ao
No makureire no ne kure compulsory acquisition thirikari no nginya ndeke kondo no yo no nginya mukiriho no to nginya murihwo ne no murihwo ne nge isi for 25 billion gocia ni consider nginya bia cia kuri handu ngeciria tondu to gwaka tu kindu gia 425 billion ndugathake nakio Kamau tungimenya tungiona contract iyo no tungiona kana ni factored no kwa hinda riri Kalonzo Musyoka karauga utire mundu kurutwo kwao atari murihe hau ni hega hau ndirona hena thina turekerie hau ne keturikie fiona riri na andu marathenja bunda kuria Homa Bay haya page ke hau tu hau he Kalonzo ri Homa Bay outlaw donkey slaughter group tells government. A local organization is urging the government to formulate clear guidelines on the slaughter of donkeys. No food ni ile yako eh. Ndio wale. Dioi. Ndukimenya. Kadi kugadi asha tondu maundu maingi ndukana ige sha. Tari koko ri. Ne gutherie tu ngunda ngiri imwe na tugwira aciarwo. No to forine to ciarago na ihenya na twakora na ihenya. Riu bunda irathenjwo muno ukira uri iraciarwo. Riu gugakirwo haha ati mutugo ucio ngire kuothie na mbere miaka iroka na ti miaka mingi ni mukaga kuona bunda Kenya. Bunda na iguthira. Kwatika ni guthenjagwo bunda ngiri imwe every day. Na tugwira aciarwo. Haya sigigithenjwo bunda ngiri imwe chances cia gwikora ni urite nyama ya bunda guko Nairobi kana kiria riu. Cigoro muno. They are very high. Bunda ngiri imwe ni nyingi muno. Tauni no ni kitu tari twaria. Tauni ino ngeciria ungirwo ungikate ungirekia kuria wira na wamenya kahutiro kaune ga bunda ndungika ori rwarikia kuria wirwo rufaru ruo kuriaga ni rwa ngunda ndigacoka huri Zake kuria wathio na kuona guo reke njuge atiriri what you don't know doesn't hurt ria gikone yo kuhe aiko ahe bunda tiga kunjira kindu kigi turi ya tauni ino ri ni ng'ombe nguo kai na guko icagine ciakua oyo ciana iteagwo no ona ndiko ndakwaria na reke njuge tondu riri he muthuri mukuru tuoe na kugwitu na ndikumugwetarite tondu ngiro mamumenye ng'ombe ngiakuire indi ndiathia guthiko kana mburi ega na nengero ini ngahe kanyau na ndigwiciria kanyau aya no are ana ukende macithi koragia ya thiko ni athikuri utuku na kareho town au no no ni agire kororo ni veterinary Kamau wana neti ucio niguo wira wao ndukanare ng'ombe tari ndore no ikurage kana kindu gikuo no ikurage tondu namenya atia taru we ugithie kuria bypass kuria nyama ni uragia kana ni ndore ikage ukiona muhuri kiho kihuragwo hau ya thirikari igikone haritwo hau ni haguritwo itakirwo muhuri guothe by the ukumenya atia yagikura haria he muhuri ni hakorwo hatinio by the ndungimenya by the ni ngai tuturagia muoyo ndumenya tugicokeria na gatheti ya The Standard. Thank you very much indeed. Nimwe yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitawo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721 077
7077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Guko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoye ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Doug Malon's Malindi Road Trip mwezi 25 November. Thigo Cole Toramia Biatane Amokira Project Jero Tabu Gardens Phase 2 Malindi. Deka 25 kuma Malindi Town mitabagana manana oho Malindi Lamu Highway. Kanera Othakawa Malindi. Majirani wakungoja 50 by 100. Bei netushagete kuba 100,000 gija 75,000 cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vimone 0740 888 222. Doug Mullins. We promise we deliver. Good. Tuko hewani na mheshimiwa gathani wa Mucombani akinya ni kuma kuria Githunguri nigetha tucire ndeto cia kwanyu Njoroge na cia Kiambu na cia Central na cia Kenya, East Africa na Africa. Yes, tuthigathĩti-inĩ kana heno ndwerwo nĩ mũndũ ni ndona andu makinjira atiriri nima mundu agikura ri development stage ya mwana wa 6 na development stage ya mwana wa form 4 nitathi na iguru no ne miaka imikuhi no nitathi na iguru. Good, neguo actually na mwana wa form 1 na mwana wa form 4 ona ndungi mapanicio ndomwe andungi maciririo ndomwe na me high school eri itakinjire wongereire mana primary ni murigo ngeko ni mundu twanega wa junior junior na ndakwirite tuigirire okira tuigirire riu ni ndageciria atiriri 7 kirathi giki gia 7 na 8 ri gikorwo nikio junior secondary gucia ni magira meciritie na njira ingi tondu riu nake arikia 8 ri eguthi form 1 ko tondu ta mudomi ta karamu nituke mudomi style primary no ni 3 arikia 6 haya aikora arikiria 6 ri miaka no 3 agithome grade 7 na thome grade 8 grade 9 eguthiko Toto gakiri irathi cia grade 9 primary. Yes, cio no ciako. Cio ni raithi kana twambe twikira kana twake high school. Naguo high school ri nimeko na irathi 3 kimwe giguthiko. Kimwe gitwe karabu. Reke maheane mawoni. Marikia kuheana mawoni ri president ni agutwira aerwa atia. Gutiro ndukurema. Gutiro ndumuritu. Andu maranjira no ucio toiga horo wa NHIF. Tutigirire na tukinyiririe kama uhoro ucio no wakinyira thirikari ati NHIF ithondeke mundu murimu wothe itegucagura. Nitia kwirwa ati anga ni specialized anga ndiki nirihire mundu murimu uria arwara tondu kia NHIF woyaga nigethe guteithiriria wi murwaru. Tio cikorwo ati na NHIF na bado no uracoka gwikithia harambe. Good. Uhoro na mukinyu. Atuthi gatheti ya the Standard. Criminals. Mikora area ina Nairobi ino magas bandits andu amaratunyarira tauni ino na ifindo na thegenge cia muithikiri matuko maone matare tinie ndoiga ni ndie na hinya ucio ni thirikari yoiga kwetukira minister wa maundu ma thiini ma bururi wetagwo Professor Kithure Kindiki hende kinya rutiga gutunyana urikoraga thimu yo yetu gatwara borithi. Those boys who have dared the government and want to tell us that they can take over the city and make it a center of crime. We have heard you. And therefore, we are coming to effectively, deal with you, Kururera, immediately. Effectively na immediately kwa toko deal na nyueke hinyo na ororio. Ororio. Meishide ko inia gototauni eno. Madhubureti andu atia. Hiweti kwega. Tauni ndirathieka.
mundu ona riu atarangikua ndwikua thimu ndwithi utari na thimu Nairobi ningi wakorwo utari ni thina ni baba njuru AI wakwa na ati ni bururi witu wa Kenya uria tugati gwi thayo kwanja uroko ukuite kabagi na mamenya kabagi kau kena laptop wona thiku ici mundu aragitigira guthi kuruta mbia M-Pesa tondu wone ko gicomoka karumuka nyumba ka me hau maraku mathutha umwaga guita aya ngimemo ko mihuko riu ona ATM tithiago uguthi kuruta ne hau nja agwetereire nena kifindo na ni amenya ni waruta mbeca rehe warega ni baba njeru tuthie ndeto inge hena riri gitoike ho America heanire 3.6 billion mundu ungiona nito ithatu mundu ungiona andu aya amaneane kwa America ri ukuneo ciringi bilioni 3 na milioni 600 na hari umwe wao ni 1.2 billion umwe waretwa Ahmed Dirie kuratu kana mutongoria wa ege kodi ke Al-Shabaab kuma riria moragire riri Ahmed Abdi Godane ucio nge aretwa Jihad Mustafa uyu nu nake kuratika is a leader of a foreign fighters and a leader in Al-Shabaab's media wing heya niwe mutangathi munene kwa Al-Shabaab ugo ni mari media wing aya okay tuna Mahad karate ndo wake eyo karate ka niwe we mwena wa intelligence na security wing ya Al-Shabaab nona mena mutongoria na mena mundu wa media na mena mundu wa intelligence rugo ni thirikari ingi rugo utakunyitokia andu aya iyo umone handu muhio koguo iri American yaya ndamuona ni wage indo 3.6 billion Kenya shillings Diona ina maundu magi maigi haino ndina maundu maigi no ni tuthiathie page ino page 10 hanini hauthi page 10 hauthi 10 hapo chini page 10 kule Kiambu governor Paul Wamatangi one governor wa county ya Kiambu ni raiga thirikari ya county ya Kiambu iri haga mbeca nyingi muno ndio akire kiretwo ghost workers mara thorimire payslip ya Kiambu mara kora county ya Kiambu ena ando mena account nyingi na itumagwo mishara ando 1,000 na 396 gatheti ya The Standard page 10 na kuratika ati aracokire arathurima payroll aronda kuria andu marihagwo maita matatu makiria magire kurihwo wakora mundu agire kurihwo ngithia atana araheo igana aya igana riri rigacoka rigatumwa account igire kana ithatu governor araugire county department cia Kiambu will be regularized to avoid funds wastage ibeca tiga gwitangwo na uhoro wigie casuals neraugire the governor said he will not entertain the idea of paying casual workers who are not on payroll recognized by the government agodore payroll ni ya thirikari iri ya thirikari yowe ndukurihwo wi casual tondu kwe andu njoroge menda gutura me casual oenye makero mutia apply makarega tondu apply ri negukinya kinyirwo kwa andu menda gutura me casual menda ibarua nigetha akone he haria ndaga he kuria ndagenda guthamio kundu kuna akorige ni revenue collection na revenue ni kukire indo enda ature casual kwa revenue na parking tondu andikwo no werwo medaga enforcement na parking nikuo beca ire no ru kiuria kiria kihane riri casuals ri thiti thirikari mandikite kana mandikagwo no ibarua niguo nigetha mahetha matikirokaga hau rucini ha county marihagwo ni thirikari no mundu casual he mandu atari atakona mata mundu permanent na menya mundu casual taru ngimuthamia taru umenye ugetha ukiheo casual ri ndungihota kurihirwo tigiti ndungihota kuheo commuter allowance koguo ndungithamio taru rutwo Kiambu town utwarwo nginya Ruiru ndungihota nikionao matenda gutuika kiria permanent tungithi page 14 kuria Naikuru nakuo MCS defy court order vet Kihika's nominees nikurachikite mundu rathiite igoti-ini gutetia kwamurwo kwa CEC a thirikari ya Susan Kihika athi igoti-ini ri andu akiria MCA maraigire apana ithi andu aya ni turona ni magirire reketuma vet marakararia igoti marakararia igoti tondu riri mundu rathiite igoti-ini
akenda mambe magirio kana kwambe magirio kwihitithio guthurimwo ni maundu matiganite maundu werona gatimega na aya marakiuga aca nituguthi na mbere handu haha kunyarara igoti hathiaga atia kwaga kuigora igoti riroiga codify court order codify ni contempt ni itago contempt of court to ni kurega ni kukararia ni kudigwika uguo no niki thina hega thina kerehaga kariri kana he undu mureka ri ni uragarara uri igoti riathanite kuringanaga na mundu ya githi igoti ni arathanite arahoyaga igoti riketia rigirie nginya guthurimwo aya kana ni kuhitithio kwa andu aya tondu ikoni ndiragiritie guthurimwo no mathina mbena guthurimwo kucikiria hau reke tucoke Daily Nation please tuona cartoon turekina cartoon ya Daily Nation page Daily Nation page 16 hena rwimbo he andu marakira riri thani freedom is here. Freedom is here. Na rurekirwo. Na rurekirwo rugicokagirwo. Rugekirwo rugacoka. Thani ya mbere retwo DCI framed us. Iyo ni arikia koina ni yarutwo. Ni kurutwo yarutwo. Hena rugirwa freedom is here. Aya. Ugoko kunge konyitete Ruto and I suffered. Iyo ni thani ige. Thani ige nayo ile koina ta kabere yarutwo ri iretwo truthful men. Mwekeri wa rwimbo ndekuriga no ukirigwo niwe aca no he mundu wenyi wahinga matu nyamure ndute ndani icio ndweherie rwimbo ru ndarenda gutinda akigwa nyimbo ici ono we katema tona ke ndekuriga ikatune na ratu rati ajero ndweherie nyimbo icio tikwenda kuigua iratu irati akatuni ino nducenjie nyimbo icio kire rwimbo ru ngita mwana ni akumoca rwaitha kawajini kana twikirira kamaro no tigana ici ire tigana cio ndo ine gwiko ni kuga ndohorie ida ni kwanira arwanirira muno rwateo matu kana ndararwenda maru ni meri either rubaro rutirendwo rubaro rutirwega ni uyu rathikiriria uyu wena green atakiwe aria marathakirwa yagikana marakenio ni ruo no ni raino na githungu koguo ni akuigua kamatari rumwe ndioi mwekeri wa rwimbo na muthikiriria wake katuni ri ni reke ngwire katuni ri katuni ndo ni gwiciriria ni meciria ma mundu na ni woni wa mundu umwe na shati wa yellow no yo shati wake na wa green koguo na tia kiria kimwe tia group imwe uyu wina shati ya green arero uyu na shati ya yellow nyimbo icio ni iranogia horia haya hau ndaigua ta heka undu kariuma nene no tugukona tondu ndikuona uyu akihoria kinanda giake ni racira ndikuona ni mundu rangeja horia kinanda giakwa horia aca yakihoria nigi niguo nderwo ni hau ni ukuigua horo au racire muno geithikai twageithika rucine kuma kwi mundu gwitwo Honey Pastor Honey and Madam Virginia and Children of Bridge Hope Children Home Gilgil ageithikai ni ndakinyirio ngeithi twakinyirio ngeithi cianyu kuma kuu mwena wa Girigiri mundu gekenjira ni twageithio kuma South Korea kutoka South Korea ni twageithio ni mundu etagwo Ngash haya South Korea ya South Korea aratwirera kuma Korea Seoul arauga Kenya rabatara thitima nyingi nyingi thais tukuragia 3000 megawatts tuongerera 1000 megawatts ri what is our consumption ni toko ni nyingi ingi kuringana nake ikana ratu thima na githimi kia Korea na bururi ucio ni bururi mukuru muno South Korea ndohana North Korea megawatt ngiri mwe ni nyingi ane thitima nyingi muno ne thitima nyingi tondu ria tu nayo ri tukuragia ici ri tukuragia ngiri 3 ngodira hitia there about then ugacoka tuongerere ngiri ri tukona inya ucia kindu ta ngiri 3 uguo tungibatara mundu wake na arauga cokera ihoro cio athika county idio no okay idio no kiria
Ithuĩ no rĩrĩ, ithuĩ no kũgweta tũkũgwetaga. Rauga hihi cokera hau Kamau no tĩtĩrithie. No tĩtĩrithie reke ngwĩre no Turukora nĩ kũnjĩra nĩgetha ona ndĩkĩmũsave. Turukora ĩrauga Daniel G. Cokera hau gathĩka nĩkuo tũ investite, nĩkuo twendagia indo citũ, nĩkuo tũkũrĩtie. Rĩu andũ meĩtaga rĩrĩ Friends of Friends aharĩa Gĩthingiri nĩ maiguaga Friends of Friends amati nĩ waro matira imwe aciri mati acio the marauga rĩu acio mangĩigua wendete atĩ Thika ĩtuĩke county. Thika county na ngiri ono GW ngiri rĩu kũu no ũgĩtuĩka governor ũgĩtuĩka governor wa Thika kono kũgĩa Thika county no ũgĩthurwo governor na Thika ũmenye kũiya Juja na Ruiru kidogo na Gatũndũ imwe ti cierĩ North kana we cierĩ nĩ cierĩ ũngĩkeherania atĩ ya Gatũndũ na basi no nginya kĩiya Gatanga na Gatanga akĩrĩ guo ngũkwĩraga tũtingĩkĩra Gatanga nĩ Gatanga Gatũndũ cierĩ Ruiru na Juja na Gĩthũrai Gĩthũrai nĩ Kiambu no ngĩ mogũkĩnina Kiambu nĩkĩ nũndũ wa kĩrĩa mũcoke mũrũmarume kũrĩa Ruai no na ũikũrũke na bypass Ruai yothe mĩoe nĩkĩre Thika nginya na kũu magũgũnina kũu thĩinĩ Mavoko Matu nĩ wathi Matu ti mũno Matu ti kũnene Matu nĩ kilomita 100 kuma haha one ũrũme ũguo mũhaka-inĩ wa Kiambu na Machakos thondeka county hau ĩtwo Thika county no mĩhe mbia ona nĩ ĩhete Thika ĩna mbia cia kũigana Thika no ĩkombere andũ mbeca nĩ industry nyingĩ ciĩ Thika rĩu rĩtwe na mheshimiwa waku ũgĩtoka thoni wa Mũcomba ũngĩenda ndĩmũrie atĩa please ciũria igĩrĩ cia kũria mheshimiwa nĩ aralonchire rĩrĩ no rikana harĩa wanjĩra twahandaga tharabara ĩtagwo kuma Hang'ang'ĩra nginya Gathanjĩ bara ĩrarĩ njũru mũno nginya Ikino bara ya Gĩthũngũri Ikino nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno yani kuma tinga Hang'ang'ĩra ũguo hetagwo Ng'ang'ĩra Gathanjĩ Ikino kana tuge Dumberi Ikino road Dumberi Gĩthũngũri road ĩrorwo wega no ndũhake ndũkĩhanjirie kuma Dumberi rĩ nginya harĩa tinga Hang'ang'ĩra rĩ hau nĩ kwa mũndũ wĩtagwo Macua no rĩu waringa rũĩ rwa Kamĩtĩ nĩguo ingĩra Gĩthũngũri rĩu kuma hau wambate ũguo nginya Gathanjĩ barabara nĩ njũru mũno ti Gathanjĩ taũni coka Gathanjĩ Ikino mũico-inĩ kĩũria nĩ haya ĩkinyĩte ha project ĩkinyĩte ha haya hega barabara kangĩ gatũrĩte kagiĩte andũ mũno gakuma Karia gũthiĩ Ikino nĩ ka national government igũtuĩka nĩ ka national government Karia Ikino Karia Ikino haya he kangĩ ndĩronire na ti kwĩrwo gaka nĩ kwĩyonera kuma harĩa kwa Michael gũthiĩ nginya Marigĩ na nĩ raithia kũrĩ nĩ ajatie kaga kũnyitana nĩ kĩrĩa nĩ kũrĩka tarĩkĩte he ũndũ ũngĩ kwenda ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa mental health andũ aingĩ anake agwitũ nĩ magiĩtwo mũno nĩ kũgũrũka njohi na ndawa cia kũrebia na kwaga mawĩra mũno no nĩ marona mbia cia kũnyua ta rĩu rĩ kaingĩ matirĩ wĩra no nĩ monaga mbia cia kũnyua ndiũĩ ũguo nĩguo ũratwĩra no mena matirĩ na mbia na matirĩ na mawĩra no nĩ monaga mbia cia kũnyua hau nĩ hanyitanu matirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa no matirĩ na mbeca no cia kũnyua itiraga hau nĩ hanyitana hau no ũria kĩũria that's a very important question ndĩ mũhũtu no nĩ ndĩrona mbia cia kũnyua hau tũrathiĩ Gĩthũngũri na Kaka Travelers no ndorio he kĩndũ ndorio ndeke mwetue ask Mheshimiwa Muchoma about the negative impact of local dairy industry against allowed cheap milk imports from Uganda that has flooded une joka Gĩthũngũri dairies no yajagiria igucagia yanageria kayo ati about the negative impact on local dairy industry against allowed cheap milk imports from Uganda allowed ni allowed ne jete allowed cheap impact yayo amenyire ari ni cheap ne ukikora dairy sector ndagikoro ndoi ati iria ria riuma goga ndari na raithi gukira ria Kenya marakũ na nĩ iria ihenju na imocio nĩ irita kĩrimũ of course iria gukundu nĩ iria top icio nĩ njigana cio asante thank you Heritage Mabati
Party Meals tukuheaga kihonia gya kugita nyumba yaku na gikugita njiarwa na njiarwa. Indo citu ni hetukie ni caps na ni cihotaga gwitiria riera. Twina cash and carry offers utangitigithia mweri wa November. Box profile ni ciringi 450, Roman tile ni ciringi 650, stone coated shingles ni ciringi 800 na trusses ni ciringi 270 hari o kilo. Tuhurire thimu 0746 667456 kana ucerere website ito heritagemabati.co.ke kana utucerere main office Roiro Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Kule ndĩranjirie session ya therapy rĩ handũ kwenda kũmarĩria hanini. Thaici ndĩ busy. Ona ndagĩka ithano ndũngĩona. Rĩu ona ũngĩũrio rĩ rĩu ndinde harĩa hanyina njoroge kĩhingo-inĩ kana thiĩ nduĩke ndereba rĩu ũngĩtua atĩa? Beti ũnyanjararĩte ũkanjagira gĩtĩo mũciĩ wakwa ũkawagira gĩtĩo nginya my husband ũkamwagira gĩtĩo. Matushani Gardens baire shiriki giri magana mere maikomi cash kana shiriki giri magana mere mamiro kwetatu kari hana installment thore thimo kwetu kila 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Beteka cia World Cup ni icokereri na mururumo mweru. Litarere timu 32 ikiumbura mberi weru-ini wa bururi wa Qatar. Ni twithagathagite o kuigana guguthathaurira beteka ici imwe kwa imwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tukinyũkanie ikinya gwa ikinya imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Inoro TV. Tukuihũrĩre gĩthari ũtangĩtigithia. Ici nĩ beteka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na View Sasa. TMD Kenya Isuzu nedirorio togoreti na ena experience ya makiria ma miaka 40 ya wedia wa gari nini na nene cia biashara gucihe service oro huduma na genuine Isuzu parts. We munyite ugeni ukiothorimerwo gari yaku no hoyo 40% discount ni undu wa service labor na 20% ni undu wa parts cia ciarori ya Isuzu FRR. Ni ukamukira ginyagia 95% financing kuma fegishiga togo ku Kenya. Wagura cerera hogeshito Thika, Two Rivers, Karati na Athi River, Machakos, Kitui, kana uhore thimu tari marihi 0800-720-797. TMD Kenya Isuzu, together we grow. But Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Good. Thank you. Okethina mbere na kwirorera Inoro TV kuma Nairobi guthie githongoriti haraihu. Ndakinya kuona ngari cietagwo Kaka Travelers. Nigetha twarie ndeto cia githongori. Na ungikona kiuria kana maoni ni cioke kwitukira namba itu SMS 22488. No urie kana uheane maoni maku tondu thiini wa studio twina mheshimiwa Gathoni wa Mucoba wa guthurwo ni andu aitora ria githongori riria ri thiini wa county ya Kiambu na tigiti wa kiama kia UDA. Mheshimiwa Gathoni wa Mucoba geithika muno na karibu sana Inoro TV. Asante sana. Twake na nigukuona Governor Kamau Akangethe wa Gogoyo. Thank you. Governor wa Gogoyo. Uri okuo? Ni ndi okuo wega utire na uru. No tumwiroragira haria tukona muri okuo no muranyitirira sector no itu. Niguo thank you. Ino ni sector yakwa. We tuya mwambiririe uhoro uyu. Ni ngenaga ria ndamuona ngamenya no munyitirire ina no irakura. Niguo. Na ithu tugigithie maundu-ini maya mangi motongoria. Andi ngugoca Ngai ni tondu wa gukinya thini wa gikaro giki. Niguo. Kwana atia bururi wikaire atia? Bururi ti muru Kamau. Ni hindi tureka kindu gitagwo recovery ni turahona. Turari arwaru. Riu ni hindi turahona. Na ngeri uhoro wa kuhona ndirari uhoro wa kuhona gisiasa na kuhona
ki economy tondu ni mu economy ni rikoretwo ri na kindu gitagwo inflation irari iguru muno na inflation yigithi iguru ni kuonania mbeca citu value ikoragwo iri thi muno na ni kurari na unyihu wa dollars na bururi unginyiha dollars ni kuonania muthiururuko wa mbeca kana circulation ya bia ukoragwo uri gikiro-ini gia thi muno na guo thuguri wa bururi ugathie thi koguo hau niho turari no ni turehoka ati maundu ni marathi magirite tondu uguo urona president agithianga uguo akiarangagia na andu uguo agitaga andu metagwo investors moke mekire mbeca itari cia ngombo ni turari cover good na githunguri tutire na uru ndirathime ni mbura na ni ukio tukiri arimi muri arimi na njo ciuria ni cioka nyingi muno cia arimi na cia barabara ta cio Njoroge wa Githinji andigira no njitikiria twarie ndeka ta ithano uguo maundu ma bururi coke riu tukingire kwanyu githunguri uguo tutanye ngarama yo turo ni guthie thi garama yo turo kunina thiko igana rimwe garama yo turo ni guthie thi for sure ni tondu kuri na ndikanona ngathiti cio muthirari uhoro wa uria thirikari iragiire na mubango wa guthima mahuthiro kuringana na cabinet secretary uria turaheire wira wa treasury bwana Njuguna yararutire mutaratara wa thirikari uria thirikari ikurengarenga matumiro aroiga andu matigucoka guthimika wa iria itagwo 3 star na 4 star na 5 star gwika trainings na hau ndaigua tahinyiriria muno tondu muthi ndina mucemanio wa ajumbe othe mukawa handu turathi ku launch coffee caucus turathi ku launch ndewite wiguano wa ajumbe aria marugamirire icigo iria ikuragio kahua na ni twakibangite gatene riu memo yake ragiukire ithuĩ tubangite riu mugucemania ku no tugucemania tu tondu tutirahuthira mbeca cia thirikari no aria mariu marahuthira mbeca cia thirikari acio riu ni magiritio guthie thabari cia ndege nionire ni cirakanja kanjirwo no nie nyonaga ĩyo tekoragwo APRI tondu na ciakanjwo no tuonaga andu no maracomoka no maroka recovery program itu iria turaheirwo ni cabinet secretary wa treasury neria president yerigite gutangatha hindi ya thiguku iria turari nayo ndireciria ucio ni mubango mwega na ni njira njega ya gutucokia haria twagirwo ni gukorwo turi no kiria kina bata muno Kang'ethi ona ti gwithema gutumira ta gwithema gukomba tondu ungithema gukomba ri ni kuonania gikabu giaku kia mathire ni giguthii gikikate gikinenehaga gikinyihaga wethema gukomba gikabu gikunyiha wakomba muno no niguo William Ruto president witu arekire aroigire ndegucaina ringi ukombi wa mbeca o ciothe thiini wa bururi ugugikura ate Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba bururi ugukura tungĩtĩkĩra guthondeka ni tukwĩhoka Kamau reke ngwire nduri wona undu muru tandu memenete tondu andu mangimena ona we ungimena ona kagombe karia ungieciria ugure nigetha utheremeri ndugia na mwihoko wa gukagura tondu wemena no ungienda na witie uge ona okorwo ndire kindu ni ngucaria tubeca ngure gacaũ ndirerere gatuika ng'ombe ya gukamwo iyo niyo njira ya gukura bururi uyu witu twi atongu muno no ni turagite na kaundu ga kwinyarara na kwimena tukahanaga ati tutiri undu tungika tutangiteithio ni China Japan na Europe na mabururi maria mangi William Ruto arokira aroiga atiriri tarorai gikabu kia nyura gigitongu no haria mutetikirite muri atongu na no twanjiririe haria turi na hau gwiciria niho tukwanjiriria riu uhoro waku gatiriri ni turi na migunda minene muno itari magone itahandagwo kindu ukai mwikira iganda kana murime ukai na bia cianyu ni tukumuhe kindu gitagwo tax rebate ni tukumuhe wagiriru wa kuruta biashara tutekumu taxi mbeca nyingi mwita investor nigetha metikire guka naguo niguo Ethiopia yikite by the way kahua karia gothe ke Ethiopia gatihandagwo ni andu a Ethiopia kahanditwo ni andu akuma nginya Brazil no bururi ucio ni uguciriirie andu moke mahande kahua tondu tiri wa Ethiopia ni mwega na kahua William Ruto niguo areka arera andu atiriri ukaithika twina mugunda twaheirwo wari wa Del Monte twatigeirwo ni athungu almost 1000 acres mugunda ucio gutiri undu tureka naguo eta andu moke maige factories cia guthondeka njua guthondeka mabati guthondeka maguru ma ngari noguo niguo William Ruto areka aroiga ni guthondeka kindu kiretwo special economic zone
special economic zone icio ri ni hau aroiga 1000 acres athondeke zone iyo ituike ya iganda. Mundu wothe gwikira biashara hau ri ni ekuoherwo igoti rihana na nona nigetha biashara yake atia yukire na andike andu aitu noguo niguo mabũrũri mangĩ ma East Africa marekire hindi turathambirie kambuni nyingĩ muno guku Kenya irathie Tanzania ni ukuririkana makiuga ati ni thitima citu ciina goro niki ciina goro kaundu kau turekire ga gutuma moreri niko William Ruto aragacokia nigetha andu macoke koguo arenda guthondeka special economic zones in every county gukorwo kwina special economic zone agacoka kuiga in every county gukorwo kuri na kundu kwa identify to gugwikwo kindu kiretwo affordable housing nigetha o county anakimone wira wa kuruta tondu affordable housing ni kuga dirisa mirango na indo iria ciothe cigwakwo ci standard tondu turaka nyumba ihana-ine ciothe wira ucio kuheo andu aria metagwo aki juakari haya thengi muno ndenda turikange nigetha tuthige thongori no he maundu meri ngukuria rita rimwe uhoro wa CDF ira ni turena mheshimiwa Gicimu guku kuma kuria Gicogo na ni arakugwetire by the way ni aragutie uhoro wa mucemanio ucio wa kahua. Thank you very much. Na ni uragitindika moga nyakwiriye ni nie chair niwe ni aranjikirire ngoga augire we niwe urugamiriire maundu ma urimi na tugiuka hau badanyitira ni maundu meri uhoro wa CDF na uhoro wa term limit tondu kuria kwa mehemehe kuratuika ati murathugunda gucenjia ihinda ria wathani wa president rithire umiaka riehere tamu igire cia miaka 5 wagweta wega wiga ni kwa mehemehe na ni uhoro wa matondu icio ni ndeto itari nginyaniru ni kuria bunge Kamau mujumbe ena rutha rwa guthondeka ndereti niyo itagwo motion ena rutha rwa guthondeka riendekithia kana proposal na ena rutha rwa guthondeka miario iria itagwo public discussion mujumbe wothe muthure ona nie ndina mweke ucio koguo mheshimiwa oretwa Yakubu kuga ati ni arenda kuongerera term ya president iri ena rutha gwika uguo no ndaraririria andu a Kenya araririria andu ake aria mamuheire kura koguo ndararia on behalf of kiama kiria nie thuritwo nakio kia UDA tondu ni wa Kenya Kwanza ndaraririria Kenya Kwanza na ndaraririria president ni wore yaririria na andu wake tondu na ithu tumukirire muno tani turacemanite nake koriro ndiamwira we mheshimiwa ajira mwachane na mimi nafanya kazi yangu ile nilichaguliwa nifanye representation making of laws na ragitariria na ragatariria no ni ukirirwo muno ni andu a Kenya Kwanza tondu ucio ti musimamo wa Kenya Kwanza ona ti musimamo wa president Sunday twatindire na president William Ruto kuria Baringo na twakirikia kanitha kuria twathomire kuria Marigat ni twacokire tugithie State House ukirianira nake Raji ni ndete muno kurianira Raji na atongoria agakia rangi uguo na ni ndamuririe personally ngimuria ucio niguo musimamo waku munene akinjira hasa koguo ri ni wega tutheria ati ucio ti musimamo witu na ndigwiciria Kamau this is the right time twanjiririe kwaria uhoro wa kuongerera term ya president twina mathina maingi muno twagirwo ni gukorwo tugiciririra ni twagirwo ni gukorwo tugiciririra ri andu aria mahuritwo marehaga mirigo kuma nja ya bururi aria metagwo marehe counterfeit uria megucokereria biashara nitwaguo ni gukorwo tugiciria uhoro wa kahua gaitu uria murimi egucokia kahua mugunda nitwaguo ni gukorwo tugiciria uhoro wa iria Kamau tuyuria atiriri input ici cia kurima iria ri cumbe na irio cia brain uria cigeire goro tugwika atia gwiciria agenda itu tutego ni gukorwo tugiciria uhoro wa thamaki no uhoro wa term limit tondu twahota gucokwo haria twari hari ha BBI twateire miaka 2 tugitutegwe kundu munene haya CDF CDF ri ni ndigwiciria ni mukweli ti nyumu ni gwathirwo igoti-ini na igoti riria thirwo rigiciririra ati act ya 2013 iria yahuthiritwo guthondeka CDF ni yaheanaga duplication of duties ikoiga mujumbe ni implementer na ni oversight ni tawe useti kigeranio na ni ureka kigeranio kiu utunge kigeranio nyajoke ndigika no soke tuke wewe candidate ni uragikira na ndimakira na igoti ni riekire wega tondu wariri ucio niguo wira wa igoti na tutingihura igoti igoti rikiuga atiriri ona amendment ya twekire 2015 ri bado iri ona kathina kau gagukorwo mujumbe ndari arathengio wira-ini wa implementation atigirwo wira wake wa oversight kuringana na gatiba ga Kenya koguo ni tureciria ati tutingika mugaru na igoti
uria tugwika ni tugucoka bunge tuthondeke watho kuringana na uria matutarite tondu matuhete committee ya gututara no reke njugi uhoro wa ma njugi ati angikorwo kuri mbeca cionekaga na maitho ni mbeca cia CDF thini wa matura maingi ungitwarithia ngari yaku ukana no ithie na matatu guo uthie matura-ini ibaũ iria nyingi wona cia project irekwo ri kaingĩ nduonaga cia county government na ndire haha kuhura county government no ibaũ iria nyingi wonaga ni cia constituency development fund koguo iyo ni fund iteithĩtie andũ a Kenya muno makiria muno uhoro-ini wigie basari ciana nyingi itingithomete tiga ni basari macukuru maingi matingiri na riri tiga ni basari tiga ni CDF ni basari ndo CDF yukaga basari yukaga thini wa CDF gutikoragwo na basari ike ciheanagwo mbeca cia national government constituency fund no igakorwo hena vote ya basari hau thini koguo basari ya thengio CDF ya thengio andu ni wega mamenyo na basari ni ekatia ni ehera na andu mena ruo ta riu nie gwakwa wabici andu matinda magioka kuria basari twakimera reterera iginya rire igoti rigekatia arigatwe itua rire reke ngwire Kamau ni ciana nyingi muno ithomete na basari ni kindu kia bata muno na ni ciana nyingi muno igunikite mathukuru-ini maria marugamitio ni CDF riu no ngirora na uthii wa na mbere wa matura maingiri institutions nyingi ciorona igiakwo matura-ini ri ta ici cietagwo TVET na ici cietagwo Kenya Medical Training College ciothe irugamagio na mbeca cia CDF koguo tungithengia CDF ni tugucoka ikinya rimwe na thutha ona gutuika uhuthiri wacio he mundu ranjeria uringanaga na muheshimiwa ringanaga na mundu weho it is true ugikorwo uri wigite-ini ndari na kionekire na ndari na mivango ri mbeca icio ciahota kwaga guteithia andu thengi mheshimiwa gathoni wa mucoba reke tuke hari subject wendete muno kuma tene miaka mingi na ni uragwetetwo haha ni mwarimu John Mushwe producer wa mugambo wa murimi ndiramurehe ucio ni barothi wakwa arokete hatwari uhoro wa mugambo wa murimi aragitariria uria mwanjiririe program yo njega uguo ikoragwo iri gituge gitu kuria Inoro FM no wagwete uhoro wa iria na he kiuria gikuritio ni Joka wa Githunguri Dairies niki gituma thirikari irekererie kana mugwika atia kuhurana na cheap imports na muno ciria na ciruma bururi wa Uganda Joka ni ekawega muno makiria nyabe ndimu congratulate Joka ndio na kuri andu marakienda gukiaria na ni marakinyona haha ndi maenda kuhakikisha kana Joka ni ekawega muno ni kuria kiuria kiu ewa Githunguri Dairy kuria fresher wa mbere ndita mujumbe wa Githunguri na unjitikirie hanini ni tondu Githunguri ni ithue twina dairy iria njega muno thiini wa East Africa ya iria na Githunguri ni ithue twina sako iria irugamite wega muno ya arimi iria thiini wa Kenya iria itagwo GDC koguo ni kwenda gutugiria fresher management chairman na andu ake ni marutite wira mwega muno nima ni gukoretwo kuri na iria rikoretwo rikirehwo kuma nja ya bururi na rimwe no ngumakie ngwire ati iria riu rikoragwo rimwe rithondekeirwo guku rigatumwo nja ya bururi rigacoka rigacokio ni tondu ni kwagiire andu magiire na kindu gitagwo state capture andu magiire na interest ya urimi wa iria na me thirikari-ini marahuthira hinya na mieke yao ya thirikari kuhura thuguri ya iria nigetha metongie twi hamwe nginya hau andu acio nio makoretwo mari na ukoro ucio nginya kahua-ini mundu agathondeka kambuni iyo kaheo license ya kugura kahua na gacoke kaheo license ya kuburuka kahua koguo akaburuka kahua kuma kuri arimi akeenderia agacoka akagura we mwenyewe akeenderia ringi akagura akeenderia agacoka we mwenyewe akeenderia ringi nigetha arie igoti arie mbeca iria agio ni kuri haza igoti state capture yo ri kahua-ini na macani-ini na iria-ini na riu reke ndimwire angiko hari hindi tuona mundu ungituteithia ni hindi no twina Ruto kire kia tumajugo ni tondu wa riri tondu Ruto oimite haria thi ni oeruo rwa muthini across the chain number 1 number 2 ndari interest na biashara ya kahua ya iria ndingimuthengia muno no ndakiri na nderi ndingimuthengia muno tondu ari magombe manene ndi kana wa mona mathaka taki koguo ndingimunengia muno no ingimuiga gikabu-ini gia producers ndingimuiga gikabu-ini gia kia processors tondu ni producer ndari arakinya hau hangu cia processing gukorwo ati kurari na andu marari bururi uyu marari na interest na processing ya iria ni marahanaga ta marahimbiria andu aria angi mena iria
ona no kurari na miaria ati ni kuri andu maratindikagwo gi siasa mundu wina kiganda giake kia iria nigetha kiharagane gitige monopoly ya andu amwe no horo ucio Kamau niguo watumire ona irio cigie goro guku bururi-ini tondu kuri andu mari na effort ya kuhinyiriria igoti ria indo iria ithondekaga irio cia mahiu nigetha o matigwo mena monopoly tondu mena uhoti wa kurehe indo in bulk niranyita no horo ucio ni urahurire urimi wa iria muno na urimi wa kahua muno ni undu wa kindu gitagwo cha president uria wigite-ini ni agerie muno ndakae ku invest biashara iria ikunina andu aria maramuthurire na angikorwo hari miario twaritie na Ruto maita maingi tondu ananjerera githunguri na tukaria muno akanjuria gathoni arimi ayothe akahua ungenda tumateithia atia tau about 3 weeks ago ni twari na gikaro nake tukiaria horo wa kahua akanjuria tondu nie gwitu tutirimite kahua nie ndirimite kahua koguo gutiri undu njui wa kahua gathoni ndara urenda twike atia ngamwira munendere ciria twike 1 2 3 ukona ni mundu ngoro yake ni irenda muno ni eririirie muno no arakirwo atiriri wahutia karaini gaka ri ukuhutia bari angania wahutia karaini gaka ri ukuhutia bari angania ukona riu ni ari ni cautious eto ndarakenda gukirehe haro no ukona ngoro yake ni irenda koguo uhoro ucio wa guthenganagia biashara cia thirikari na biashara cia mundu kiumbe